Irima inere rĩrĩa rĩtararĩrĩ irigĩre nĩho mũtũrĩre wa mwana wa mĩaka ĩrĩ ũrakinyire mũthia thutha wa kũgwa rĩrĩa marathakaga na arunake. Ciana igĩrĩ iria marathakaga hamwe nĩ irahonokirio mbere ya gũkinya irima-inĩ rĩu. Mie ata nimestuka sana kusikia ati mtoto yangu ako huko karibu aanguke kwa shimo. Mwenye walikuwa na yeye wameanguka kwa shimo. Huyu mwingine nilikuja baada ya kupata ya kwamba huyu mwingine hayuko. Nilibeba huyo nikamtoa kwa sababu kama singeharakisha kufika kulingana na yale ambayo huyu mzee alisema ya kwamba mtoto amepotea. Huyu angefuata huyu akidhania labda huyu ameingia mahali kucheza amemwacha. Mwili wa kairetu wako ũrĩa ũronekanire thutha wa mathaa mana. Ni uratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Moi. Aciari rĩu nĩ morĩtio gũkorwo na ũmenyereri wa ciana, makĩria rĩrĩa ciathiĩ gũthaka handũ nja matarĩ na mũmarori. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njeri. Wanjoroge.